No muthi turi thiini wa gikaro giki turehire teenagers kana ayuthi aitu aya nini nigetha tugie na ihinda ria kumathomithia mitugo ya muturire. Ni maingirite ingi thiini wa unyui wa ndawa, angi makaingira uhoro wa gukomania, angi makaingira thiini wa maundu ma media matari mega. Internet na githomo giki tureta virtual kana online learning ni njega ona ni tuteithĩtie na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, no still kĩrĩa ĩkĩte nĩ rabatara control, tondũ ciana citũ irĩ thimũ-inĩ, irĩ laptop-inĩ na maũndũ mamwe marĩa maracikora hĩndĩ ĩrĩa irathoma online nĩ maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega. Koguo kono kũgĩe na ũndũ ũhoro ũcio ũngĩcungwo na kũgĩe na ũrĩa mangĩgirĩrĩrio matikaingĩre thĩinĩ wa kũndũ na maũndũ-inĩ mangĩ monekaga intaneti-inĩ matarĩ mega. Koguo amwe ona nĩ mathomete maũndũ maingĩ mũno na makeruta mĩtugo ĩngĩ ona ĩtarĩ ya Kenya, na tũngĩhoya gũkorwo kwĩna ũndũ wa gũ-control kana kũgirĩrĩria ciana citũ itigathũkio nĩ maũndũ marĩa cirerorera kuona intaneti-inĩ na ikarutwo nĩ arata ona angĩ marĩ kũraihu. Edith kana Edith turona ni wega gukorwo na Teens Chapati Forum muthenya wa umuthi nigetha tumarehe hamwe marianire macie magie na kindu gitagwo exchange program gucenjania hakiri mwana umwe na uria ungi na nigetha tugerie kumathaitira kuri maundu maria makoragwo makimanyita muno, maundu ta peer pressure, uhoro wigie kunyua ndawa cia kurevia, uhoro wigie wa kunyua njohi, ona ningi kwĩingĩrania na maundu maingĩ megie uhoro wigie sex. Koguo tutuite itua ria kwaria uhoro kiumburo ati tutigwitikira ciana citu ringi cie engage na maundu ma ukora kana uici, kugia ciana tene, gukorwo baba na mami anini, twana tugakorwo tugiciara twana na tugakorwo tutegucoka cukuru. Koguo turahurana na maundu ta macio.